Nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ na ta mũtugo mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ ya kũrũhia na gũkũngũiya, bamĩrĩ na arata magĩcemania na kũrĩanĩra hamwe. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mũng'etho Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ndĩa na mahoya, akũrũ magĩkũngũiya gũtugwo na thigũkũ nĩ ciana ciao. Nĩ gũcokeria andũ acio ciana icio citũ cibangĩte ikaruta indo ciao igatũma tũcemanie tũrĩ na tũnyuanĩre, ikahingia maathani marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia atĩ inyuĩ ciana mũtikanatiganĩrie aciari anyu ona makũra ona morwo nĩ gĩtaranio. Niĩ ingĩcokia ngatho mũno arĩa marathondekire wĩra ũyũ wa tũgomane, tondũ niĩ makĩte mũno nĩ abara twĩgaine mĩaka mĩingaingĩ mĩthiru nĩtuonanire ũmũthĩ, na ti ũhoti witũ nĩ ũhoti wa ciana citũ. Rĩu nĩ kuuga ciana ici iracimwo nĩ Ngai na mekwo wega, na hĩndĩ ciothe mũthiage na Ngai, kũrĩa guothe mũrĩthiaga mũgathiaga na Ngai. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ jaji wa igoti rĩrĩa rĩrũmbũyanagia na macira ma mawĩra na wandĩkani Njagi Ndiritu na MCA wa wodi ya Kĩrĩita Milika Wanjiru, arĩa no amwe a athomi arĩa macokanĩrĩirie na gũtabania ndĩa ĩno. Athuri arĩa me haha acio mũraigua na atumia acio mũraigua makĩgwetwo haha, ũngĩmoria ũmũthĩ agĩkwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩa, njũĩ ũguo kwenda andũ, kwenda Ngai, gũtungata harĩa ngũhota nĩgetha tũmatukũ tũrĩa Ngai akũhe-rĩ ngorwo ndĩna thayũ. Niĩ ndĩ haha ngĩrũgamĩrĩra ciana iria cirĩ cia Mũng'etho, iria rĩ inyuĩ mwatũciarire mbere mũkĩamba mũgĩtwethera mũgũnda ũyũ. Ambai mũmahũrĩre makofi. Mwatwethera mũgũnda ũyũ mũgĩcoka rĩu mũgĩtũciara ciana cianyu na mũgĩtũrera na mathĩna marĩ maingĩ mũno, na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tuga Ngai witũ amũrathime. Akũrũ aya nĩ magathĩrĩirie ũtana ũyũ wa ciana iria meciarĩire na igatũgĩra mĩena ĩtiganĩte. Tũrĩ arathime mũno ũguo mũraigua ndirĩ ũndũ ngũcokera. Tũrĩ na majaji, tũrĩ na DC, tũrĩ na arimũ, tũrĩ na angĩ matũthondekaga mandagĩtarĩ, mĩhĩrĩga yothe ĩrĩa yetagwo gũkũ gũtirĩ ũtarĩ Mũng'etho. Tũrora Mũng'etho-rĩ nĩtũteithĩkio nĩ Ngai biũ o ũguo twamuoya, tondũ ciana citũ nyingĩ irĩ na madaraka mũno. Niĩ ndarora Ngai nĩatũteithĩtie. Ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mwatũthomithirie wega, mũgĩtũrera wega na mũgĩtũhe foundation kana mũgĩtũhanda ũngai-inĩ, na ũngai ũcio nĩguo ũtumĩte thutha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Athomi aya maugĩte gĩkundi gĩkĩ gĩcokanĩrĩirie na gũtũga aciari ao na thigũkũ na kũmagomithania nĩguo mahote gũkenanĩra marĩ hamwe. Njagi Ndiritu oete mweke ũcio gũthaitha aciari matikaige rũcamio thĩ makĩrũnga mĩtugo ya ciana ciao, amu ũyũ nĩ watho wĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩrĩkanĩro nĩguo kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana ciao. Aciari hana ũguo hana na mũigua ndĩ jaji. Na ibuku rĩu no rĩratwĩra atĩ gũtamũkia mwana gũtingĩtũmeke atĩa, gĩtũma akue kana oje. Ibuku rĩu rĩega rĩu tũthomaga no rĩo rĩratwĩra ũguo. Kũrĩa ũgĩrĩ rauga mwana nĩagĩrĩire gwĩka atĩa, reke twĩtĩkĩre kũrũnga ciana na twĩtĩkĩre particularly ciana cia tũhĩĩ inyitwo guoko. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ ciana oro nacio irĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũmbũiya akũrũ ao, amu oro nao magerete oro gacĩro kau. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũng'etho Kĩrĩita, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.